Ndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩkĩranaga hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũreuria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutani ũrĩkũ tũngĩruta kĩhinda gĩkĩ gĩa Christmas na maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya thigũkũ? Nĩ tuonire ũrutani wa mbere atĩ gũkira kwa Ngai ti kuga ndarĩ ho. Kwarĩ na makĩria ya mĩaka 400 gatagatĩ ka mũnabii wetagwo Malaki na Mathayo kwandĩka ibuku rĩake. Na ndĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ my brother na my sister, atĩ ona angĩkorwo nĩ ũrona Ngai ta agũkirĩire ũndũ mũno ũkoretwo ũkĩmwĩhoka kana ũkoretwo ũkĩhoya na ũkĩmũmatha, ti kuga ndarakuona, ti kuga atĩ ndoĩ ũndũ ũcio. Na ũrĩa Ngai aumĩrĩre Zakaria thutha wa gũkorwo matarĩ na mwana gwa kahinda karaihu, akiumĩrĩra o gĩa njata na akĩmera nĩ kũrĩ mũthamaki mũciare. Na toguo akiumĩrĩra arĩithia mbũri akĩmera mũhonokia nĩ mũciare. Gũkira kũu kwa Ngai nĩ gũgũkinya mũthia, na nĩ ũkuona ũhonokio wake na tha ciake igĩgũtũnga na njĩra ũtarĩ weciria. Lesson ya kerĩ ĩrĩa tũngĩruta kumana na rũgano rwa Christmas nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aririkanaga arĩa ahũthũ. Ngai nĩ aririkanaga arĩa mariganĩire. Ngai nĩ aririkanaga arĩa arĩa anyarare. Ĩĩ nĩ aririkanaga arĩa mahũthĩtio nĩ andũ. Nĩũĩ nĩ kwarĩ na itang'a na andũ anene Ngai angĩacerere hĩndĩ ya Christmas. Gwakĩrĩ mũthamaki wetagwo Herode, ũgũkĩriganĩrwo nĩ kĩ we? Ona nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Kaiafa, wetagwo Kaiafa kana Kayafa. Ĩĩ nĩ marĩ kuo. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ a hinya Ngai angĩacereire. No Ngai acereire andũ arĩa mahũthĩtio, andũ arĩa ahũthũ. Lesson ya kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aririkanaga arĩa ahũthũ. Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ na ndaceragĩra andũ atĩ tondũ nĩo mena hinya, nĩo ogĩ kana matariĩ mahana. Ngai aririkanaga ciana ciake o ũrĩa mahana na makĩria arĩa maroneka ta mahinyĩrĩire, ta mariganĩire na arĩa mahũthĩtio nĩ andũ. Ngai nĩ amaceragĩra. Ngai akĩririkana kairĩtu getagwo Mariamu. Nũ ũyũ woĩ Mariamu? Nũ aririkana ũhoro wa Mariamu? Nũ ũngĩeciria ũhoro wake? Nũ? No reke ngwĩre, gũtuĩka atĩ ndũraririkanwo nĩ andũ gũkũ thĩ ti kuga atĩ ndũraririkanwo matu-inĩ. Ngai agĩcerera kairĩtu gaka na agĩcenjia rũgano rwake. Haleluya. Ngai agĩcerera Zakaria na mũtumia wake Elizabeth, andũ mariganĩirwo, marĩ na mathĩna, kinya andũ aya makamenyera mathĩna mao. Arĩa matagĩaga ciana nĩguo metagwo, arĩa matũraga mahoyaga na matirĩ macokerio mahoya. No reke ngwĩre, mũthenya ũmwe wa mĩthenya na Christmas, Ngai akĩmacerera na agĩcenjia rũgano rwao. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia ng'ano cia arĩa mahũthĩtio. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia ng'ano cia arĩa monekanaga ta mariganĩire. Na ũguo nĩguo Ngai ekire. Maandĩko magatwĩra Ngai akĩririkana arĩithi a mbũri, andũ angĩ matonekanaga ta marĩ bata na monekanaga ta, ta, ta marĩ anyarare. No reke ngwĩre, kwanja marutaga wĩra ũtukũ, Ngai akĩmacerera na Ngai agĩcenjia rũgano rwa akĩmera nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ, mũhonokia ũrĩa mũtũraga mwetagĩrĩra rĩ nĩ mũciare ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nĩo marĩ a mbere kũmenya nĩ kũrĩ na mũhonokia ũciarĩtwo. Nĩ ha wĩhũthagia, nĩ ha wĩyeheragia ithabu-inĩ rĩa Ngai, ũkauga atĩ aya makĩririkanwo niĩ ndingĩririkanwo. Niĩ ndingĩririkanwo. Mwathani no ũnjereire ũgĩthiĩ gũcerera arĩa angĩ. Ndũngĩũka kũrĩ niĩ, no reke ngwĩre, aya Ngai athire kũrĩ o thĩinĩ wa wĩhokeku wake. Ndĩraririkana maandĩko mathĩinĩ ibuku rĩa Akorintho wa mbere 1:27. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, no Ngai athurire maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa monagwo marĩ ma ũrimũ nĩguo acionore arĩa ogĩ, na agĩthura maũndũ marĩa monagwo matarĩ na hinya ma gũkũ thĩ nĩguo aconore marĩa marĩ hinya. Ndiũĩ nĩ ha ũhũthĩire, na ndiũĩ nĩ ha ũnyararĩtwo, ndiũĩ nĩ ha ũiguaga ta ũtarĩ na hinya. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga arĩa anyarare, nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga arĩa ahũthũ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa monekanaga ta mariganĩire na akamahe rũgano rwerũ. Christmas lesson number 2, Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa ahũthũ. Ngai akĩrogocwo. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ we ndũteagĩra andũ maũthĩ. Waririkanire Mariamu mũirĩtu ũtangĩonirwo arĩ kĩene. Ũkĩririkana arĩithi a mbũri Andũ manyararĩtwo na makahũthio nĩ andũ. Ona ũkĩririkana Zakaria, andũ mũndũ andũ mamenyerete thĩna wake. My brother na my sister, maya gũkorwo mahana ta mariganĩire nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marahĩtũkĩra. Maya gũkorwo nĩ andũ mahũthĩtio na makanyararwo. No we waririkanire anyarare hĩndĩ ya Christmas. Reke arĩa maraigua ta mahũthĩirwo mwathani mone gũcererwo gwaku na mone ũkĩgarũra rũgano rwao. Nĩkĩo nĩ ndamarathima hana ta ndungata yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Merry Christmas. Kuma rwĩga rwa mana wĩ kĩrathimo ririkana Christmas yarĩ ahũthũ. Amen. Wĩ mũrathime na nĩ thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe na niĩ. Asanti.